Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Jumamothi mweri 31 tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Kĩrĩa ũrĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ, onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno. Nĩ watuĩka mũthĩnjĩri, ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ Nĩguo Ngai. nĩ ciũmbe iria inya, Nĩguo nĩ Mwathani. athuri arĩa 24 Nĩguo Mwathani. magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, Oh yes. makĩina rwĩmbo rwerũ Nĩguo Ngai. rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, Ĩĩ. rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, Oh yes. makiuga gũthera gũthera nĩwe. Gũthera. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Twagwĩta Ngai witũ nĩ wĩtĩkaga. Nĩ Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ. Na nĩwe ũĩ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũ strain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na Oh, hallelujah. Jehovah nuhotagwo. Yore hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Jumamothi mweri 31 tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Kĩrĩa ũrĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ, onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno. Nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ Nĩguo Ngai. nĩ ciũmbe iria inya, Nĩguo nĩ Mwathani. athuri arĩa 24 Nĩguo Mwathani. magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, Oh yes. makĩina rwĩmbo rwerũ Nĩguo Ngai. rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, Oh yes. makiuga gũthera gũthera nĩwe. Gũthera. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndu Ndũkanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday, tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano, tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikahoe ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene, tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya, ititikithĩtie anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawaganu makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũrwo. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Arogocwo mũno Ngai witũ, amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩ tha, arĩ na arĩ Ithe witũ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩaku. Okorwo ndũramenyete menya, Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩakwa, na Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩaku. Ndũkagĩe na nganja, na ndũkagĩe na guoya, na ndũkagĩe na gũthangania. Gĩa na hinya nĩgetha ũmĩrĩrie ngoro toguo rwĩmbo rwatwĩra, na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ kũrĩ na ũtorania mũnene ũramũkĩra na moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na ũtorania mũnene ũramũkĩra na nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ atũhithĩte mwaka ũyũ. Ririkana mwaka ũyũ ũthikĩte andũ aigana, ũiguĩte andũ aigana marwarĩte, Ũiguĩte andũ aigana makuĩte, ũiguĩte andũ aigana monjete, kana ũkona andũ aigana monjete, no we nĩ ũrĩ na ũtorania ũtoranĩirio naguo nĩ Ngai. Nĩ ũrĩ na ũhotani ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai. Na nĩ ngũkũririkania o hanini, tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ theme yarĩ Ngai atũhe ũgĩ ũrĩa wa ma. Na ũgĩ ũrĩa wa ma ndiũĩ kana we nĩ ũwonete, hinya ũrĩa wa ma ndiũĩ kana we nĩ ũwonete, na ndiũĩ wĩna ũira ũrĩkũ ũngĩruta igũrũ rĩa mwaka ũyũ ũrorete gũthira. Niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhitha igũrũ rĩa ihuhũkanio-inĩ nene na nditi nene mũno, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ nyonete Ngai agĩthara kuma itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu na itindo-inĩ cia andũ arĩa ageri ngero. Nĩ nyonete Ngai akĩhonokia ona akĩhonokeria mũciĩ nginya ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ niĩ ngona ũtungata na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩakwa. Niĩ ndĩna ũira wa atĩ Ngai nĩ agitagĩra, tondũ korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio ingĩathikirwo tene. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio ona to gũkorwo mũtumia wake nake angĩathikirwo tene. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio tũngĩrĩ na wonje wa mwĩrĩ. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio tũngĩrĩ thibitarĩ. No tondũ wa igũrũ na nĩ tondũ wa Ngai mũnene na Ngai mũigua tha, Ngai agakorwo atũhotanĩire. Ũgĩ ũrĩa wa ma ũgatũtongoria, kiugo kĩa Ngai gĩgatũtongoria, na thayũ wa Ngai ũgatũtongoria. Ariũ na arĩ ithe witũ, tuonekaga tũgĩtheka, tuonekaga tũkĩaria, no rĩngĩ ruo rũrĩa tũkuithagio nĩ ruo rũritũ. Rĩngĩ mbara iria tũkoragwo tũgereire thĩinĩ wacio nĩ mbara nditũ, no Ngai ũyũ nĩ atũhithaga na agatũhotanĩra. Kũngĩ Ngai nĩ aguũragia maũndũ me thĩinĩ mũno. Njama ĩrathugundwo mũthenya na ũtukũ, na ĩthugundagwo nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, no Ngai agoka akaharagania mĩcemanio yao nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma. Ngakenera Ngai tondũ nawe wĩna ũira. No wone ta ũtarĩ na ũira, no ũgima ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai. Thayũ ũcio wĩnaguo wa ngoro ũhetwo nĩ Ngai. Rĩmwe nĩ twanaingĩra igongona-inĩ tũkĩrĩraga maithori, no mũtingĩmenya na mũtingĩona. Rĩngĩ nĩ twanaingĩra wĩra-inĩ ũyũ twĩ ruo-inĩ na twĩ mbara-inĩ nditũ mũno, no Ngai witũ anatũhotanĩra. Rĩngĩ twanakorwo kĩgeranio-inĩ, no tũtianaga kũruta igongona ũrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ atĩ twĩ kĩgeranio-inĩ. Ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha tũkinyĩtie na nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ atũhete, na ngetĩkia Ngai o ũyũ no egũtwarana hamwe na ithuĩ 2023, na ngaregana na ikuũ cia mĩthemba yothe na mbara cia mĩthemba yothe. Ngetĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ. Mwaka ũyũ twanageria kũng'aũranio, twanageria kũninwo, tũkageria gũcerwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, no nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma na kiugo kĩa Ngai tũkona hinya na ũhotani wa Ngai. Ngai witũ arotũrĩithia na Ngai witũ arokũrĩithia. Wĩna ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho, wĩna ũndũ ũngĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa akũhotanĩire naguo. Tiga gũtara o maũru, tara ũhotani wa Ngai, tara ũgima wa mwĩrĩ ũcio wĩnaguo, tara ũhotani ũrĩa ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai, tara kiugo kĩrĩa gĩgũtongoretie kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie. Na no nyende mũndirikanie atĩrĩrĩ, twathomete ibuku rĩrĩkũ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ? Rĩrĩa twarĩ Kawangware, tũtoĩ nĩ gũthinĩkanio, tũkĩgeria gũcario na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩgerio tũhoithio mĩhianano kĩa hinya nĩgetha tũinamĩrĩre andũ mena mwĩrĩ na thakame, no Ngai agĩtũhotanĩra na Ngai agĩtũteithia kũmũinamĩrĩra o we, tondũ tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondũ wa hinya waku, tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondũ wa ũtonga waku, tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondũ wa indo iria wĩnacio. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Korwo no mũririkane kiugo kĩrĩa gĩatwambĩrĩirie, no nyende mũnyandĩkĩre hau mũnjĩre twambĩrĩirie ũũ na twathomire ũũ Kawangware, na tũgĩũka tũgĩthoma gũkũ studio maita maigana ũna ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, tũkĩra Ngai atũtongorie na ũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tuonete hinya wa Ngai mwaka ũyũ, na to mwaka ũyũ, no tũgũthiĩ na mbere na kuona hinya wa Ngai. Na niĩ mwĩ hau mũrĩ, ndigwĩtĩkĩra gũthika acirika arĩa Ngai ahete. Nĩ ndũgamaga na acirika arĩa Ngai atũhete o mwaka o mwaka, Na ngera Ngai niĩ ndirĩ kĩgongona ndĩrarũgamia na thakame, ndirĩ kĩgongona ndĩrarũgamia na ihuno. Atumia arĩa me gũkũ matikũhuna, airĩtu arĩa mekũhika matikũhuna. Ndirĩ na wĩra na ihuno, ndirĩ na wĩra ndĩrarutithia ihuno, ndirĩ na wĩra ndĩrarũgamia na thakame. Wĩra ũyũ ũrarũgamio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Onawe ndigũgũthika ona mwaka ũyũ ũngĩ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, ndũkuonja na ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona ndwĩrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũyũ nĩ egũtwehereria mĩgambo yothe yarĩtio, mĩtego yothe ĩtegetwo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ tũrorete, na mĩtino yothe ĩharĩrĩirio na magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, matikũgacĩra wĩra-inĩ wamo. Mbara ciothe iharĩrĩirio, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhotanĩire. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano ti inyuĩ marutĩire, marutĩire ciana ciao, marutĩire athuri ao na atumia ao, ti ithuĩ marutĩire ithuĩ. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na ũhoi wa mĩhianano, na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maiyaga, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maganagĩra Ngai wa igũrũ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra thĩ ĩno na arĩa mainamagĩrĩra ũtonga. Ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Onawe wĩna ũndũ ũngĩtũma ũcokerie Ngai ngatho na wĩre Ngai nĩ thengio. Na ndona nĩ twaheo tatũcaike ikũrũkia ibuku rĩu nyone nĩ rĩrĩkũ, Mathayo 7. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Tatara maita marĩa ona wĩra ũyũ wa Ngai ũinainĩtio, wone nĩ Ngai, na tiga nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, tũtingĩtoria mbara iria irĩ kuo. Tareke tũthome thĩinĩ wa Mathayo 7:24-27. Ndona nĩyo yandĩkwo nĩ andũ maigana ũna, Miriam na Mary Macharia, na ndona ũngĩ kwandĩkĩte hau rũgongo. Na nĩ wega kũigaga memory, na ndamwĩrire mũige mabuku maya, nĩngũmũrutĩra marĩa mothe twathomire tũbuatanĩte ũguo, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njiguĩte, nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara. Nayo mbura ĩkiura, na rũũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi, nayo ndĩigana kũgũa, nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte, nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga. Nayo mbura ĩkiura, na rũũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgũa, na kũgũa kwayo kwarĩ kũnene. Gũgĩgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Jesu arĩkia kwaria mohoro macio, kĩrĩndĩ gĩkĩgegera ũrutani wake, amu nĩakĩrutaga ta mũndũ wathanaga na ti ta andĩki marũa arĩa ao. Mwathani arogocwo. Ũyũ warĩ mũgambo ũmwe, warĩ mũgambo ũmwe wa ĩrĩa twaririe. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũgambo ũngĩ njetereire nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ti kuga ũgeragio wĩ wiki, ti kuga ũgeragĩra ruo-inĩ wĩ wiki, ti kuga atĩ bishop na reverend matigeragĩra ruo-inĩ. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgeragĩra ruo-inĩ rũnenanene na nditi-inĩ nenanene, tondũ Caitani akoragwo akĩona angĩhoria mwaki ũyũ no ũhoreke, angĩkunĩkania nyũmba ta ici na macini ta ici na gĩtambaya kĩirũ, ũhoro ũyũ no ũthire. No Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No harĩ maandĩko mangĩ njetereire marĩa twathomire tũbuatanithĩtio ũguo, na marĩa twathomete 31st ũtukũ kũrĩa Kawangware, na marĩa twathomire kĩambĩrĩria kĩa wiki ĩyo, na ndakwĩrire nĩ wega ũkanyitaga maũndũ na ũkaringithania. Ĩ twĩrirwo atĩa tũkĩambĩrĩria mwaka? Twerirwo na nona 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 nona. Nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, maũndũ no mekũritũha no Ngai nĩ ekũhotana. Mambĩrĩirie kũritũhĩra ũ? Mambĩrĩirie kũritũhĩra kĩgongona, mambĩrĩirie kũritũhĩra ndungata cia Ngai. Nĩa mararitũhia rũgendo rũrũ? Nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Nĩa mararitũhia wĩra ũyũ wa Ngai? Nĩ arĩa Paũlũ ahoire akiuga, Mwathani, ũndũ ũrĩa ũngĩtĩire hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ka rũgendo rũrũ rwa ũtungata ũyũ nĩ arĩa mehithanagia ũhonokio-inĩ, nĩ arĩa mehithanagia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ithuĩ mwaka ũcio wothe nĩ tuonete ũrĩa andũ a kwĩhithania mahana, ũrĩa andũ a gwĩtua mahana, nĩ tuonete na tũkera Ngai nĩ thengio. No ũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai ũyũ nĩ arekete tũtongorie, tondũ ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai, ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ hinya wa Ngai. Ũguo twĩna ũndũ tũngĩnyitana moko niĩ na nyũmba yakwa, njĩre Ngai nĩ thengio, njĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru, njĩre Ngai nĩ arĩ tha, njĩre Ngai nĩ arĩ hinya. Na ndona no mũraririkana, njĩre Ngai nĩ arĩ ũhoti, njĩre Ngai nĩ arĩ ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩcokeria Ngai ngatho ta kĩgongona rĩ, we-rĩ nĩ atĩa ũngĩra Ngai? Nĩ mbara irĩkũ ciaku Ngai akũhoreirie? Ikahorera ũkona hĩ, na kaĩ nĩ gwakira-ĩ, nĩ gwatuka itanegenete, nĩ gwakira nĩ gwatuka itarumĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrona Ngai amũrathime mũno mũno mũno. No tũkũrora Jeremia 52:31 na Jeremia 52:15, na no tũkũrora harĩa Waithĩra wiga tiga kuga anga yarĩ Jeremia, korwo wĩna confidence. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Maria nĩ ndona nĩ aroiga yarĩ Jeremia 52. Ngai amũhe memory njega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa waheo gĩa kwambĩrĩria mwaka gĩkoragwo kĩrĩ na ũhotani wakĩo, tondũ nĩ kũigĩrĩra waigĩrĩra. Na kiugo ngwĩre thiri ĩmwe gĩkoragwo kĩhana ta igongona waruta, tondũ nĩ kũigua waigua na matũ maku. Na waigua ũndũ ũrĩa waigua na matũ maku nĩ ũbatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ maku na ũtwarane naguo. Ũngĩrwo atĩrĩrĩ, tũrorete rĩrĩ, tũrorete Kitengera, wĩrwo ndũgacenjie rĩni ĩno, rĩni ĩno ĩgũgũtwara Kitengera na ndũkarũgame handũ harĩa ũgũkora nduka cia mbere nĩho Kitengera. Ũrĩthiaga na ciugo icio wĩrirwo, oh, njĩrirwo nyite raini ĩno, raini ĩno rĩ nĩyo ĩkũndwara Kitengera kana nĩyo ĩkũndwara kũrĩa njathĩrĩirwo. No raini ĩno rĩ njĩrirwo ndehũka taũni ĩrĩa ngũkora ya mbere, o hau hau taũni ĩrĩa ngũkora ya mbere rĩ. Ũguo nĩguo twerethagĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ ũrĩ na ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwaka ũyũ ũreciria itũũra rĩanyu rĩthikĩtwo andũ aigana? Mwaka ũyũ ũreciria itũũra rĩanyu rĩonjete andũ aigana? Mwaka ũyũ ũreciria itũũra rĩanyu rĩhĩtũkĩire maũndũ-inĩ maigana atĩa? No we Ngai akũhotanĩire hamwe na ciana ciaku, agakũhe ũgima wa mwĩrĩ, akagitĩra mwana waku, e wa mwanake e wa mũirĩtu, Ngai ũyũ akamũgitĩra, Ngai ũyũ akamũhotanĩra, Ngai ũyũ agakũguũrĩria mbara iria iroka cia ciana ciaku. Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ akwendete na arenda ũtongorio nĩ kiugo gĩake, mbara ĩyo agakũrũĩrĩra, agakũhotanĩra, Ngai agakũrehe ũguo, agakũhe thabarĩ nyingĩ. Thabarĩ-inĩ icio Ngai akonekana, ũkaiguaga hau mbere rĩ, haha twahĩtũkĩra rĩ, arĩa nĩ andũ makuĩra haha nĩ accident, aya nĩ andũ monjera haha nĩ accident. We ũgoka ũhĩtũkĩte ũthiĩte na ũgakinya kũrĩa ũrathiĩ, ũgĩcoka rĩ ũgatũngana na ngari ciĩkĩte mĩtino, maũndũ maingĩ mũno. No Ngai ũyũ agakũhotanĩra nĩ tondũ nĩ arĩ na bata nawe. Ngai ũyũ agakũhotanĩra nĩ tondũ nĩ arĩ na tha nawe. Ngai ũyũ agakũhonokia nĩ tondũ wa we gwĩtĩkia ũtongorio nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime. Gũtirĩ kiugo mũkwandĩka haha tũtegũthoma, tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda mũririkanage na ũndũ ndĩrenda mũnyitage, nĩgetha mũmenye kana nĩ inyuĩ muimire mĩtambo-inĩ, nĩ inyuĩ muimire reri-inĩ, kana nĩ niĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩraga ũgĩkinyĩrĩrwo nĩ igerio rĩothe, ona ithuĩ tũkoragwo twambĩte kũgerio, ona ithuĩ tũkoragwo twambĩte gũthingithio, ona ithuĩ tũkoragwo twambĩte kũguoyohio. Na ithuĩ nĩ kũguoyohio biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya na ũtugi wa Ngai ũtũtoranagĩria, nĩ tha cia Ngai itũtoranagĩria. Rĩngĩ twanathinĩkanio ona tũgĩũkĩra gũthiĩ monthly prayers, ũgatũnganaga na message, ũkamĩrora ũguo ũkaigua ta ũtekũingĩra kĩgongona-inĩ kĩu, no ũkaririkana kwĩ mĩoyo, ũkaririkana kwĩ ngoro ĩtarĩ ũndũ yũĩ, ruo rũu ũkaruoya ũkarũneana mũtharaba-inĩ, ũkera Ngai ndoranĩrie ũndũ-inĩ ũyũ. Na rĩrĩa ũgereirie ũndũ-inĩ mũritũ mũno, nĩguo andũ maihũraga mũno kanitha, nĩguo andũ mokaga marĩ aingĩ magĩkũbatara, nĩguo andũ mokaga mena thĩna mũingĩ mũno, nawe hĩndĩ ĩyo kũiguaga tongĩra thĩ yatũke ĩkũmerie. Mwathani arogocwo mũno nĩ tondũ wa kũguoyohio, nĩ tondũ wa maũndũ maritũ, no ũgakira ũkaririkana nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo muoyo-inĩ, na nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre maũndũ matarĩ na kĩguni, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre na ndikanagĩe na guoya wĩra-inĩ ũyũ. Ũgagĩũka ũkarũgama kĩgongona-inĩ, andũ makoiga hĩ, anga kaba maica ma bishop na reverend acio matirĩ thĩna, acio nĩ arathime, acio rĩ hĩ, ndakwĩra ona mena Ngai mũnene. No Ngai ũcio twĩ nake thĩinĩ witũ tũthingithĩtio, no ndũngĩona. Mwathani arogocwo. Ngai anatũhitha, Ngai nĩ egũtũhitha, na Ngai nĩ arĩtũhithaga. Ngai anatũrũĩrĩra, Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra, na Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ngwenda ũririkanage mũgambo wa mbere wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na nĩ ũgiragio kue, nĩ ũgũtigithũkanagia na mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ ũgũtigithũkanagia na ũru wa mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo, gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo atũhithĩte ndundu. Ariũ na arĩ ithe witũ mangĩona nĩ korwo twetereire, mangĩona mekĩka nĩ gũtheka tũthekaga, tondũ nĩ tũmenyaga ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga, na tũtigũtukania Ngai nĩ tondũ wa thĩ ĩno, tũtigũtukania Ngai nĩ tondũ wa thahabu na betha, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai na nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Cokia hau thutha, ũmũthĩ tũgũthoma maandĩko marĩa mothe mũkwandĩka screen-inĩ, nĩ tũkũmenya nũ ũkũũrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twĩrute kũigaga maũndũ, na twĩrute kũigaga tũgege na kĩririkano. Cokia thĩ hanini tuone Jeremia, tũkũhetwo Jeremia cigana? Nĩ tũkũhetwo Jeremia 52:15. Jeremia 52:15. Ĩyo nĩ ndĩraririkana harĩa twathomeire, na no harĩ Jeremia 52:15, Stanley Munyi nĩoiga, na Jeremia 49:18. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũkandĩka nginya date. Niĩ ndĩna nginya date ya maũndũ marĩa mothe twathomire, na kũndũ kũingĩ ũririkane ndirĩ na notebook, no roho wa Ngai nĩ Ngai. Haya, twathomire Jeremia kĩ 52. Tũrore marĩa mothe mũkwandĩka hau nĩmo ngũthoma ũmũthĩ, na nĩ ndĩrenda nyone kana mwĩna theme ya ũndũ ũrĩa twambĩrĩirie naguo, na nĩ ũru gũte muoroto. Ũngĩambĩrĩria kwenja mũthingi wa gwaka, hoke mũndũ akwĩre ĩhĩ, mũthingi ũyũ waka straight nĩkĩ, ũrori ũguo na mwena wa kĩanda na tiguo uma muoroto waku, nĩ ũgũte raini. Bwana asifiwe sana. Nake Nebuzaradani mũnene wa arangĩri agĩtaha andũ amwe akĩa mũno, ona matigari ma andũ arĩa matigarĩte kũu itũũra-inĩ, ona andũ arĩa metwarĩte oro ũguo o ene kwĩ mũthamaki wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũmũthĩ tũgũthoma manyu. No rĩrĩ, Mũnene ũcio wa arangĩri agĩtiga andũ amwe athĩni mũno a bũrũri ũcio kuo matuĩke acehi mĩthabibũ ona arĩmi. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Tũkiuga tũtigũtuĩka kĩ? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, itugĩ cia gĩcango iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ona inyamũ iria ciahanaga ngari, ona itangi rĩrĩa rĩetagwo karia ga gĩcango, iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ-rĩ, Akeridei magĩcitinangia tũcunjĩ, nakĩo gĩcango gĩacio magĩgĩtwara kũu Babuloni. Mwathani arogocwo mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kana inyuĩ nĩ mũtuĩtwo kana nĩ umĩte rebo-inĩ ya gũceha mĩthabibũ harĩ ũgarũrũku wonete mwaka ũcio? Ĩ nĩ ũĩ mwetagĩrĩra prophecy cia kũrũndwo thĩ, icio nĩcio mwetagĩrĩra na nĩcio mwĩtĩkagia, no ndirĩ hĩndĩ ngathiĩ mũgarũ na kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati kũruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake, wa kwenda gũcinĩra Jehova kĩgongona, na atũmĩrwo mũndũ wa Ngai. Mũndũ ũcio wa Ngai nĩ airirwo, no rĩrĩa guoko kuomagarire, mũndũ ũcio wa Ngai nĩ atĩirwo nĩ mũthamaki, na Ngai ndarekire mũndũ ũcio wa Ngai marĩanĩre na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ witũ, tondũ mwakĩrĩ kuo aingĩ anyu, nĩ mũtuĩkĩte acehi a mĩthabibũ. Githĩ tũtiaregire na tũkiuga tũtigũtuĩka acehi a mĩthabibũ? Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ikinya ũkinyũkithĩtio nĩ Ngai mwaka ũcio? Nĩ ũrĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ? Nĩ ũrĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa gũcokeria Ngai ngatho? Nĩ wonete Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Na tatigai, tatigai kũrĩaga wĩra wa Ngai na mĩromo. Tũigaga ũndũ ũrĩa ũroima thĩinĩ wa ngoro yaku, na ndũkoige tondũ andũ nĩ maroiga. Ndũkoige, ndũkarie tondũ andũ nĩ mararia. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mwanake ũmwe ndĩraigua tha nyingĩ mũno, na nĩ ũira ararutaga. Aranjĩra ni nĩ ndokĩte kesha ya kũrũgia mwaka, na ihoya rĩakwa rĩarĩ ũigue thithi ũrĩa andũ matarĩ naguo, baba atigane na mũtumia wakwa. Na mwaka ũcio wothe kaĩ matikoretwo me hamwe. Ndĩrarigwo atĩrĩ, ũcio aroiga atĩ ĩ nĩ ũira ũrĩkũ ũyũ? Bishop, nĩ nyonete Ngai tondũ nĩ ndahotire kuma rĩrĩa ndamenyire baba mena thiriti na mũtumia wakwa, na nĩ ndĩrenda gũte ciana ciakwa, na ndĩrenda gũte mũtumia wakwa. Nĩ mwaka ũyũ nĩ hotete gũthama kũgũra mũgũnda kũndũ baba atoĩ na ngaka. Ngai ũcio nĩ ũira wa mũndũ ũmwe atĩ nĩ nyonete Ngai. Niĩ ndĩcirĩtie ekũnjĩra onete Ngai tondũ hihi ta reke tũhũthĩre indo iria tũhũthagĩra ariũ na aarĩ Ithe witũ. Niĩ akĩhotete kũgũra nguo cia magarũrĩra, niĩ akĩhotete kũgũra ngari. Ena ũira wa Ngai nĩ ũhoraga, tondũ erire Ngai mũgũnda ũyũ tũikarĩte nĩ wa baba na nĩ wake kũgũra. Ngai he mbeca cia mũgũnda wakwa, njakĩre mũtumia wakwa na ndĩmũthamie, ndĩmatigithũkanie na baba mũnjiari. Sorry, ona ti ithe mũmũciari, anjĩrire nĩ wa kũhikwo nake. Nĩkĩo ithe ndarĩ thithi ũrĩa ũmũrerete. Ariũ na ithe witũ, kũrĩ andũ mena maũira me thĩiniĩ mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Niĩ ona ndinabatara maũndũ maingĩ ta kũigua matũ makwa makĩigua ũndũ itarerĩgĩrĩire. Ndinamakio nĩ maũndũ maingĩ ta mũtumia akĩrutĩrwo ũira nĩ mũthuri wake. Nĩ maũndũ me thĩiniĩ na maũndũ me ruo. Tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra gũtuĩka acehi a mĩthabibũ. Na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, recording ici ikĩrĩ ho, mũndũ angĩkĩenda nĩ egũgĩthikĩrĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Harĩa ũrarĩ tiho ũrĩ. Na reke ngwĩre angĩkorwo ndũkũraga tũgĩkũra, nĩwe wĩna thĩna ti ithuĩ. Angĩkorwo ndũkinyũkagia tũgĩkinyũkia, na ũkamenya haha ndakinyũkia nĩ tondũ wa mahoya, haha ndakinyũkia nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, haha ndakinyũkia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, nĩwe wĩna thĩna. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ona kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Thutha ũcio ũgacoka ũkarutĩrwo ũira ũngĩ rĩu ũtarĩ wa kũneutralize ũyũ ũgũkĩte mbere. Ndĩrerwo nĩ mũthuri ũmwe we na nyũmba yake indo matete, indo cia worth 100 million nĩ icokete moko-inĩ mao. Na arĩa mamatunyĩte mamerire tũrerirwo atĩrĩrĩ keca tũtigũtuĩka acehia mĩthabibũ, ithuĩ nĩ ithuĩ na indo ici. Kiugo kĩu kiungunyaga mũndũ, gĩkoigunya mũndũ, gĩkoigunya mũndũ nginya indo iroka moko-inĩ mao. Ĩ andũ moigaga gũtirĩ Ngai atĩa? Mũthuri ũcio na mũtumia maranjĩra indo citũ ciothe gũtirĩ ona teni yũrĩte, nĩ icokete moko-inĩ maitũ. Ũkera Ngai yes. Mũthuri ũcio aranjĩrire arorire moko make akiuga niĩ kiugo iria ahũthĩrire, na tũtiroiga shamba boy nĩ ũru kana andũ arĩa marutaga wĩra wa house help nĩ ũru. Niĩ ndigũtuĩka mũcehi wa mĩthabibũ, ciugo iria aranjĩrire arahũthĩrire, ndigũtuĩka shamba boy ya mũndũ ũyũ, nimekataa, indo nĩ ciakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mweri-inĩ wa 10 na gatagatĩ-inĩ ka Novemba mũico-inĩ nĩho maũndũ mararĩkĩire. Nĩ atĩa we wĩkĩirwo nĩ Ngai ũngĩraha Ngai? Nĩ wona ona ũgima mwega wa mwĩrĩ wa kũhihia ũtegũturwo nĩ gũkũ mbaru, ĩra Ngai nĩ thengio. Ĩ nũ ũrĩ wagũithio nĩ kĩratũ? Ũkĩgũithio nĩ kĩratũ, ũgĩkĩra kĩratũ, nĩ tene tene Kenya kwambĩrĩria gwĩkĩrwo tiles rĩ, kwandĩkagwo slippery floor, na andũ matiamenyerete gũthiĩ tiles-inĩ wega. Rĩu mathiaga makinyange, rĩu ona gũtitindaga gũkĩandĩkwo mũno tondũ andũ othe nĩ mamenyerire tiles. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrĩ wagũithio nĩ kĩratũ? Na nĩ gĩaku, ti gĩa kũhoya, gĩgakũgũithia. Ũkagũthwo iru, ũkaginyũka kũgũrũ, ũkagĩa na dislocation. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ kanini mũno, no ũgakoragwo nginya kũrĩ maũndũ macio manyinyi, Ngai ũyũ nĩ akũgitĩire na Ngai ũyũ nĩ akũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Na hena ibuku ngwetagĩrĩra mũhe rĩa Thaburi na mũtinahe, nĩ gũcoka mũgũcoka mabuku-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũndũ ũrĩa wĩho ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũrĩ na ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, na tũtigũtukania Ngai. Na mwaka ũrĩa tũrorete ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ megũteng'era, Kwĩna ihenya rĩkuo rĩ mbere itũ inene mũno, ihenya rĩtaraereweka. Kwĩna ihenya rĩa maithori, kwĩna ihenya rĩa gĩkeno, kwĩna ihenya rĩtokoyanĩte rĩtukanĩte na maũndũ maingĩ mũno. Na andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria na kũrũgama wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria, tondũ ũru no mũingĩ ũthagathagĩtwo nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu. Mbara no nene ĩthugundĩtwo nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu. Njũragano no nyingĩ iharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu. No kwĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae gũ compromise. Ti mĩtheko mĩtheri ĩgũkorwo kuo, ti gĩkeno gĩtheri gĩgũkorwo kuo, no andũ nĩ megũkorwo mahũmĩtio nĩ maũndũ, na nĩ ũrĩikaraga thĩ ũguo ũkahũmũka waririkana ndũrĩkĩtie ihenya na ndũrĩkĩtie race, ũkaigua ta ũrorwo nĩ hinya. Ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rĩngĩ mũndũ aiguaga nĩ anoga, ta kwĩ rĩngĩ ndokĩrire mahoya-inĩ ma mweri wa 10, mahoya-inĩ ma mweri wa 5 na wa 4 na wa 6, nĩ ndokĩraga ũguo ngaigua ta ingĩthiĩ ndũrĩkanĩtie rũthingo-inĩ, ũtiganie wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ thengio mwarĩ wa Ithe witũ, ũtuĩkanĩtie ũguo, ũtuĩkanie ũthiĩ ũtige kuonekana. No warora ciana cia ngenge, warora athuri, warora atumia, warora na airĩtu, na nĩwe marũthĩrĩirie ũkoiga reke ngue. No gĩkĩ kĩrĩndĩ ndigũkĩbacania. Na reke ngwĩre, akorwo nĩho hakinyire Musa akĩrekania maathani, harĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgeragĩra ruo-inĩ na thĩna-inĩ, nĩ ũgeragĩra maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no Ngai ũyũ anakũhotanĩra. Ta wĩcirie mũthenya ũmwe warakarire mũno, na ũrarakario nĩ mũthuriguo, ũrarakario nĩ mũtumia waku, ũrarakario nĩ mwana waku wa mwanake kana wa mũirĩtu. Githĩ marakara macio matiagĩthirire? Ndũkĩmenye kwĩna wĩra Ngai arutĩte igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amũririkane. Na kwĩ ihoya rĩmwe ndĩrahoire Ngai, kwĩ ihoya rĩmwe ndĩrahoire Ngai, ndĩrera Ngai tondũ nĩ ihinda rĩa ihenya, ihenya rĩtaraereweka wega, wĩkĩre magũrũ maya maitũ hinya na ndũkareke maimbe kana mature, tondũ gũthiĩ nĩ tũgũthiĩ, gũtobora nĩ tũgũtobora. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndirikanaga Ngai agĩtwarĩria na akĩnjarĩria mweri wa 2 mwaka ũyũ, akĩnjĩra nĩ ũkuma itũũra rĩrĩ, nĩ ũkuma horo-inĩ ĩno ya Kawangware. Na ngĩra my wife, ngĩmwĩra handũ haha nĩ haritũha. Mwene wĩra, tondũ niĩ nĩguo hũthĩire kuga, mwene wĩra nĩ anogio nĩ handũ haha. Nĩ twathire rĩmwe tũgĩkora gũitangĩtwo mbeca ciringi 50. Waingĩra hau ũgakora, na nĩ mbeca cia biũ 50, waingĩra hau ũgakora 50, waingĩra hau ũgakora 50. Na mbeca icio irahurunjwo nĩ arĩa mũrahunjia nao, tondũ nĩ mathire macirutithĩria magongona maritũ mũno. Wiki ĩno ĩngĩ ningĩ tũkiuga tũhũmũke, tũgĩkora kĩgongona kĩhakĩtwo thakame. Njatha-inĩ nakuo tũgĩkora kũraitwo cumbĩ. Hĩĩ, ndũraigithio thĩ. Kũrĩa nĩ thakame, gũkũ nakuo nĩ cumbĩ waitwo. Na nĩ cumbĩ ũroneka. Cumbĩ ũroneka ta mũtu ũrĩa ũheaga andũ direction. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene mũno, nĩ ũkwerũhia kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ ũgũgĩthambia na maguta gĩthere. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũgĩthambia na maguta gĩthere. Na ngiuga igongona-inĩ rĩu, kũgerera igongona rĩrĩ twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ rĩgũtahĩka andũ arĩa matarĩ ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na aruti a magongona moru makĩmaka mũno. Na nĩguo, ũguo nĩguo Ngai ekĩte. Ũguo nĩguo Ngai ekĩte. Na rekei ndĩmwĩre igongona ici nĩ tũcihoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ta rĩu ũtukũ thaa 5:30 tuma njatha-inĩ. O ũguo mũgokĩra mũkarahũrwo, thiĩi mũkinyithie magũrũ kũu mũhoe. Ndũĩ kĩrĩa Ngai arona. Thaa 6 na ndagĩka ithiangĩte tuma Gĩthũrai 44, kinyithiei magũrũ kuo mũhoe. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkĩra tũkagĩra, tũgũkinyaga nyũmba thaa 7 na kĩndũ na 20, na ti keca kũrĩ no nĩ warahũrirwo nĩ mwene wĩra, ũgokĩrio ũkerwo thiĩ. Rĩngĩ Ngai akaria, nĩwona woro-inĩ ĩno ĩ, andũ aya nĩ matukana. Rũgama mwanya-inĩ, matikae gũthũkania meciria. Bwana asifiwe sana. Ũgokĩra ũkarũgama mwanya-inĩ. Kwĩ mũthenya Ngai anjokithirie ngĩingĩra studio, mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, ngĩrwo tiga. Wĩ mũtege rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩthambĩte, ta njĩra ũtĩrĩtio handũ ũgũthiaga, ona rĩrĩa watĩragio gũthiĩ gwa tata wanyu nĩ waiguaga ũkenete we. Handũ ũkwĩharĩrĩirie ũkerwo no kũhana ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa me roho-inĩ nĩ mataũkagwo na makahũra thimũ. Kũrĩ ũhũra thimũ akanjĩra nĩ ndona wĩ mahoya-inĩ, nĩ ndona nĩ kũingĩra ũkũingĩraga. Bwana asifiwe sana. Ngai akarũgama akaria, thara andũ aya me bũrũri-inĩ ũyũ, me matũũra-inĩ maya, marĩrie ciugo ici, na Ngai akahotana. Ndũkanatungate Ngai nĩgetha ũtonge, tungata Ngai nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Na wambe ũmathiĩ ũthingu na ũtheru. Ngai angĩenda gũkũrathima na indo ici thĩ rĩ, akĩrĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Arata othe Ngai atigagĩrĩra nĩ magarũrũka matuĩka andũ. Mwathani agocwo. Ũgathingithio, ũgathingithio, ndũgecirie atĩ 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 ndũgũthingithio. No mũhotani nũ? Nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũheani hinya nũ? Nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũyũ agakũguria agakuonia hunjia nĩ matũngana na nĩ magĩa na mĩcemanio ya kũnũha, kũng'ũria wĩra wa Ngai. Ũkahũrĩra ũmwe thimũ, wĩ mwega? Ĩ, mwathani arogocwo. Ndenda gũkwĩra ameni. Mwathani arogocwo. Nĩ bishopu. Oh. Tondũ thugundo-inĩ ya ũru arĩmwe ndahũrĩirie akĩnjĩra, ngĩthiĩ na mbere na ũira Jesu nĩ mwathani, nĩ nĩahonoketie na ndithugundagĩra Jehova ũru ona niĩ taguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ũkiugaga nawe taguo, ndundu icio ciothe mwĩ nacio nĩ ndacimenya, marũire wenyewe kwa wenyewe, noguo mũkũbangaga mũtige, tondũ ihinda rĩanyu rĩa kũninwo ti ikinyu. Mũrenda kwĩninithia nĩkĩ? We cai watigagwo metha-inĩ, ũcio no nginya akorwo e haha thutha ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ ahitha ndundu, Ngai ndarĩ atũhitha ndundu. Ona inyuĩ rĩrĩa mwĩ ruo-inĩ, Ngai nĩ arekaga tũkamenya, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Andũ a gũka kũrĩ ithuĩ no hinga nĩ waingĩ, no agũka kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa magũrũ maitũ mekĩrwo hinya na twĩyohe mũcibi njohero, ta rwĩmbo rũrĩa rona mũra mũtumia ũgwĩtwo Naomi Karanja, ti ngwĩhotora mũhotoro ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Thũ nĩ ciarahũkĩte nginya cia kĩgongona gĩkĩ, thũ nĩ ciarahũkĩte nginya cia wĩra wa Ngai. Na thũ itikoragwo cirĩ arebi, matikoragwo marĩ akaridei, makoragwo marĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo. Judas nĩwe warĩ wa hakuhĩ mũno na Jesu mwena-inĩ wa finance. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta tigai kuongerera weight, ta tigai kuongerera kiro, na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua igue, mũndũ ũrĩa ũhetwo roho wa gũkũra na akũrane, ta wĩthũkie mwĩrĩ ũguo ũigue kana nĩ kuongerera ũrongerera kana nĩ yes, ta rũgamĩra hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgendo nĩ rũritũ, na maũndũ maingĩ nĩ mahithe, ti maguũrĩrie andũ. Andũ arĩa imenyi na njũhĩga gũtirĩ ũndũ maramenya, no tũkenge na arĩa mendete Ngai maguũrĩirio thiri nyingĩ mũno cia thĩ ĩno ya Ngai, na nĩcio irateng'eranio rĩu nacio, na tũtikũnyitĩkana, tũtikũnyitĩkana. Na mũrũgame mwanya-inĩ mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, nĩ tondũ wa security yanyu na itũ. Mũrũgame mwanya-inĩ mũno. Caitani nĩ matarathũra agĩũka na kũrĩa tũrĩ, nĩmekũnjĩtĩkia, nĩmekũnyona. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara o ũguo nde, aca, nĩ ihinda rĩaku gũikara wĩiguĩte, na ti ihinda rĩa gũthiĩ ũkĩrĩaga mĩtungo na bara. Kuua mĩtungo gwaku, okorwo nĩũrenda gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra rĩ, mĩkue gwaku. Bwana asifiwe sana. Ũrogi nĩ mũingĩ ũrĩa ũigĩtwo mĩkawa-inĩ, ũrogi nĩ mũingĩ ũrĩa ũigĩtwo barabara-inĩ, ũrogi nĩ mũingĩ, ũragani nĩ mũingĩ ũrĩa ũigĩtwo itindo-inĩ cia ahoi mĩhianano. Na tondũ nĩkuo mũthiaga mũkĩhoyaga maĩ ma kũnyua, kua maĩ maku. Bwana asifiwe sana. Rĩu thikũ ici ũratuĩrio nginya kabuti kau wĩkĩrĩte ũragũrire nĩkĩ, na kũhoyaga Ngai ũrĩkũ, na kawĩtĩkĩtie atĩa, na kana no Ngai, na kana no wĩra. Kanyũmba kau ũrakĩire mamu wanyu na baba wanyu nĩ karatuĩrio Kamenyeke ĩĩ ũrutaga mbia kũ, wĩkaga atĩa, nĩ harĩ wĩra ũngĩ ũrutaga kana no mbembe wendagia cia gũcina. Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Gakari kau ũragũrire karatuĩrio nginya nĩ neighbor, kana nĩ gũkomba kana ũragũrire cash. Bwana asifiwe sana. Kamenyeka nĩ rũni ũkambĩrĩria kũhoerwo gatahwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria makĩria ma ũrĩa twaneharĩrĩria. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana makĩria ma ũrĩa twanathaithana. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani gũkĩra ta ũrĩa twananĩrĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ njĩtĩkĩtie mũtituĩkĩte acehi a mĩthabibũ, inyuĩ nĩ inyuĩ ene mĩgũnda. Nderire ahunjia kwa kiugo gĩkĩ makĩaga gũtaũkwo, igai rĩanyu nĩ rĩkũrĩo nĩ Aisumaeli, na inyuĩ nĩ inyuĩ ene igai, tondũ mwĩ gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngĩmera umagarai mũkahande igongona o mũndũ kũrĩa gũteithio nĩ Ngai. Makiuga nĩ maingatwo. Bwana asifiwe sana. Na ciugo icio nocio ndahũthĩrire. Igai rĩanyu tigai kũnjikarĩrĩra haha, umagarai nĩ mũgimarire. Bwana asifiwe sana. Tũrere angĩ nĩ twaingatwo, nĩ twa na ndingĩcenjia, ndingiugũkwo. Ona ũngĩthiĩ kĩrĩa igoti rĩa thĩ ICC, ndingĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrona tiguo andũ marona, na ũrĩa ũreciria tiguo andũ mareciria. Ona we ndũtũraga riko-inĩ kwa nyũkwa, we nĩ woimire kuo ũkiumagara. Ona ndũtũraga riko-inĩ rĩa thoguo, we nĩ woimagarire nĩ tondũ nĩ wagimarire. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũthereme, no nginya amwe mathiĩ Judea, no nginya amwe mathiĩ Samaria, no nginya amwe mathiĩ ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Ngĩmera rĩngĩ witũ oyai nginya passport mũikare nacio. Ũyũ arenda gũtũtũma Saudi Arabia kũrĩa kũraganagwo. Bwana asifiwe sana. Na kĩoneki kĩruo na gĩthĩna na gĩtitaũkĩkaga. Mwene kĩoneki nĩwe ũtaũkagwo nĩ maũndũ, na nĩwe ũmenyaga mbara ĩgĩũka, tondũ nĩwe mwene kĩoneki. Ngai arogũteithia we ndũgaikare ũrimũ-inĩ wa maũndũ, ũikare ũũgĩ-inĩ wa Ngai, na ũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai, na ũmenyo wa Ngai ũgũtongorie. Bwana asifiwe sana. Ũmenyo wa Ngai ũgũtongorie, na ndũkanende gwĩtanio na gĩthirĩ. Kwanja ũyũ wa nding'ũri mwĩtanagia ahana mũthigari. Ithuĩ ndigua mwĩragwo mũtigathondeke ndũgũ na thigari. Ũgwĩtanio na niĩ thikũ igĩrĩ, ngwĩre nĩ waigana, gerera haha, nake ũyũ ũngĩ agerere haha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, na tũmenye tũtituĩkĩte acehi a mĩthabibũ. Na mwaka ũrĩa tũrorete rĩ, Ngai korwo no twĩtĩkĩrĩke nĩwe, Ngai ũtũiguĩrĩre tha, na wĩkĩre magũrũ maitũ hinya, wĩkĩre moko maitũ hinya, tondũ thũ nĩ ciĩthagathagĩte rĩu. Na ndakwĩra iratua mata igĩũka na bara. Noguo nĩguo, na nĩ njaragia ũrĩa Ngai anguũrĩirie atĩ mareka nĩ gũka tũroka twĩharĩirie mũno. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ aũnguũrĩirie hĩndĩ ĩngĩ ta mĩaka 9 mĩthiru, na nĩ ndawonire mĩaka ta 9 mĩthiru, ngĩonia atĩ wĩna andũ mara andũ rĩ nĩ anogu marathiĩ magĩtuaga matabara. Ngĩrigwo ũguo nĩ atĩa rĩu, ũũ nĩ atĩa rĩu. Na Ngai aragia na ũndũ mũhũthũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ egũtwĩtĩkia wĩ mwĩhĩtĩre, nawe wĩhĩtĩre thũ, na ti mbara ya moko, nĩ mbara ya maru na kwĩnyihĩria Ngai. Na mbara ĩngĩ mũremagwo neyo nĩ mũremagwo gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kwagagio meciria maku nĩ kĩrĩndĩ kũrĩa kĩrorete, atĩ kana mũndũ ũcio rĩu no akorwo e wa Ngai ũcio wĩna andũ aingĩ ũguo. Tiga kũmaki, we nĩ wĩthomagĩra kiugo, wĩthomere kiugo gĩaku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tiga kwagagio nĩ kĩrĩndĩ. Ko taramenya ona Simeoni Mũkure na ndonete kĩrĩndĩ, akĩonire kiumagarĩte gũthiĩ gwĩka ũru, na gĩathiĩ kwamba Mwathani. Ndũkanamakio nĩ ũingĩ wa andũ, makio nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, no makio nĩ ũingĩ wa ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. No tiga kũrora kũrĩa andũ marathiĩ, tiga gũthikĩrĩria andũ maroiga. We wĩ mũgima ĩ, gĩthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Nĩ wĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai ĩ, amũkĩra Roho Mũtheru akũheage ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No ndũkae gũcenjerio ũrĩa mũthingi waku ũhana. Akorwo foundation yaku nĩ ya ngoroba 10, akai ya ngoroba 10, tiga gũka kwĩrwo wake 20, nĩ ĩkũgũa tondũ ũracorete ya ngoroba 10. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ĩkĩrai tũratũ tũhũthũ, na ndakwĩra ndũkongerere wĩiti. Nĩ waigua? We ndũkongerere ũritũ, ndũkongerere kiro. Ikara ũguo rĩ, tũnyitane moko tũhote gũthiĩ rũgendo, tũhote kumagara na kumagaria kiugo kĩa Ngai. No ũmenye nĩ kĩhĩtĩre. Bwana asifiwe sana. He thaburi tũkũhetwo na nĩyo ngwenda tũthome. Tũkũhetwo thaburi cigana DJ? Twathomire mweri 3 January. Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga ũrĩa twathire nginya date 5. Ta rũgamĩra hau. Psalms 48. Ibuku rĩaku rĩna thaburi? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũcokera tũrageria gũcokera tũrore kana kũrĩ ũndũ kiugo gĩkĩ gĩkĩte thĩinĩ witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twathomire yothe ĩkinyĩte 15 kana 14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kĩo nĩ gĩthaka mũno, mũtũgĩrĩre wakĩo gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe. Kĩrĩma kĩu gĩa Sayuni, kĩu kĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro kĩa mũthamaki ũrĩa mũnene, kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩamenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kana. Amu rĩ, athamaki nĩmagĩturanĩire, makĩhĩtũka rũtere marehanĩte othe hamwe. Gĩkĩ nĩ hĩndĩ gĩkũhinga. Athamaki a thĩ nĩmegwĩturanĩra marehanĩte othe hamwe. Ngai wonaga kũraihu. Magĩkĩonera na ihinda, magakĩonera na ihinda o rĩu Makĩgega, makĩmaka mũno, rĩrĩ rĩngĩ magĩũka o makĩũra. O hau hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina, makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo. Andũ nĩ ature na andũ nĩ arakaru, no tũtigũcenjia. Ngai witũ amũrathime. Haleluya. Ta reke twambe tũheo rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ. Gwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ noguũrio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guũrio mwerũ Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũrwo ngombo-inĩ titherũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩrona message ciĩ haha na ngakĩgoca Ngai. Mwathani Ngai arogocwo mũno Bishop. Niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa warĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware na nĩ ndandĩkire mandĩko macio na ngiuga ndigũtuĩka mũcehi na ndigũtuĩka mũrĩmi. No thutha wa mĩeri 2 ngĩbutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩrigwo kana kiugo kĩu nĩ kĩa ma kana ti kĩa ma. Ngĩra Ngai rĩu ona itegũgĩtuĩka mũcehi rĩ, nĩ ndabutwo wĩra. Njikarangĩte hanini ngĩtĩrwo nĩ mũrata wakwa nduka ya cosmetics. Akĩnjĩra we nĩ aronire handũ angiumagara na nĩ gũthiĩ arathiĩ na nduka ĩyo ndekũnjĩtia onakĩ na nĩ ndĩhe mĩeri 6. Ũguo nĩ gũthiĩ gũthiĩ na mbere na wĩra nake nĩ train wĩra ciumia 2 3 na kũrĩa wĩraga indo. Na mwaka ũcio ũmwe na nduka ĩyo na ihinda inyinyi mũno nĩ ngũrĩte ploti nĩ gwaka ndĩraka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩtiga gũtuĩka mũcehi kũrĩa ndarĩ. Ũguo ona gwĩ kambuni ũngĩtiga wĩra tondũ ũtuĩtwo mũcehi na ndũramenya. Bwana asifiwe sana. Haya. Ndagocire Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndahatagĩrĩrio mũno nĩ mũtumia wakwa tondũ nĩwe warĩ wĩra na niĩ ndiarĩ wĩra. Na nĩ angeragĩria ruo-inĩ tondũ arĩ na mũcara wĩ igũrũ. No ngiuga ndigũtuĩka mũcehi. No ndaikarire na mathĩna na ngĩyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana mũthuri. No nĩ ngocete Ngai tondũ ndetĩirwo wĩra nĩ mwanake twathomaga nake ngĩona tarĩ itherũ. No rĩu twĩ nawe haha Ngai nĩ ahotithĩtie kũgũra ngari ya goro mũno. Ngai nĩ ahotithĩtie kũmagũrĩra nyũmba. Rĩu mũtumia ndaragia. Ũguo atumia mangĩtonga gũkĩra athuri nĩ haritũhaga. Mangĩrĩtiga tua nĩ haritũhaga. Ngai arogĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũira maingĩ na andũ magĩ confirm. Ona tũngĩaga tareke ĩno nĩyo ngwethaga. Bishop, Ngai akũrathime. Ona tũngĩaga maũndũ manene, ciana ciakwa nĩcio ciatũire ciĩtagwo kũrĩa kũrabatarania wĩra mũritũ, kũrĩa kũrabatarania wĩra wĩ gĩko, na akandĩka maũndũ maritũ mũno haha itegũtinda ngĩthoma. No mũthĩ ũyũ anake akwa erĩ, ũmwe bũrũri wa Canada na ũcio ũngĩ bũrũri wa UK. Ndakĩrĩtie hau. No nĩo maratũire mageragĩra. Na mwanake ũcio ũmwe nĩokĩte kesha na atĩ akĩandĩkĩra mũrũ wa nyina marũa akĩmwĩra nĩ ndagwĩtĩkĩria tũtigũceha mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo nyina anjĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ona gũkũ gũkũ no kũrĩ wokire gũcera gũkũ studio agĩtwaga ndũgatwethe wabici. Ona Ngai witũ angĩenda tuonane no tũkuonana na angĩenda twage kuonana tũtingĩonana. Ũira ũcio twarutĩirwo na andũ twarĩ nao ti agĩũka rĩa mbere, rĩa kerĩ ndĩrakũhe ũira tũrutĩirwo gũkũ mwaka ũyũ atĩ mũndũ ũcio akĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ gũkũ njũkaga rĩ, githĩ indo cia gũkũ ciothe ti ndathime. Ũira warĩ na ruo mũno. Twarĩ na andũ a kanitha wa Gĩthũrai 44 atĩ okire agĩkũrũta rangi Rangi wa gate itũ. Akiuga githĩ ti ngari ĩno ĩngiaga ĩ. Akĩkũrũta rangi, akĩmũhakiria ngari-inĩ. Mũtigagĩũke gũkĩũnũra ithuothe, inyuothe. Ndarĩ agiĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ruo rũrĩa ageragĩra thĩinĩ wa ruo, ngĩrigwo ũcio rĩu naguo nĩ wĩtĩkio ũhana atĩa. Githĩ tiho hakinyaga Jesu akoiga ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Tondũ ũcio naguo wa rangi nĩ wamakirie. Na ndageria ũkarora ũgakĩona gwĩ kũndũ kũingĩ gũtarĩ na tũrangi, ngarigwo kana nĩ andũ marutaga. Andũ nĩ marĩ wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai. Na ndũngĩhĩngĩca Ngai meciria. Ngai witũ ndandũnjagwo. Ndũngĩndũnji Ngai. Na ndũngĩhaka Ngai. Igongona rĩrĩa ũrutaga ti rĩa kũhaka Ngai. Tondũ andũ aingĩ manaruta magongona maritũ mũno, ndũgecirie nĩ rĩa kũhaka Ngai. Ũraruta tondũ wĩ mwathe nĩ Ngai ũrute. Na tiga ũguo no ĩgũgwatha rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai ndegũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ. Watwĩrire tuoe passport ithuothe twĩ kanitha ka Wangore. Na nĩ ndoire. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa yoimire rĩ, niĩ ndihurũkaga. Ndihurũkaga. Nĩ thiũrũrũkangĩte. Nĩ thiũrũrũkangĩte. Ndiagĩte mabũrũri rĩu matatũ mana thiĩte. Ũgakĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke twarie kiugo gĩa tũhũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Na twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ hau wambĩrĩirie tiho ũrĩ ũmũthĩ. Hau wambĩrĩirie tiho ũrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu wetĩkia Ngai. Ndũgetĩkie mũndũ, ĩtĩkia Ngai. Na ngwĩciria ona ũira ũcio ũmwe wa tũkĩrutĩrwo wa rangi, ndiũĩ kana George Kĩarie warĩ kuo. Ngwĩciria warĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũcio githĩ ti mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũnyarara na mũtikanaire Ngai ũrĩa twendete. Nĩekũreka we umĩre hau ũrona ta ũtangĩumĩra. Bwana asifiwe sana. Hau ũrona ta ũtangĩkinya rĩ, nĩ ũgũkinya. Ndũgũtuĩka mũcehi wa mĩthabibũ. Nĩguo kiugo kĩarĩ. Mwathani arogocwo. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno Ngai arutĩte, nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene mũno Ngai ahotanĩte, na nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai wonekanĩte. Na nginya onawe nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. No twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, ndũkongerere kiro nĩ ũndũ wa ihenya. No tũtiĩhũma, tũtiĩtorio. Thũ iria iteng'eranagia na ithuĩ, no we ndũgũcenjia nginya walking style thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ iria iteng'eranagia nawe, no we ũrathiĩ o mũthiĩre wa kahora tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte mũnene mũno, na nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai ahotanĩte mwaka ũyũ ũngĩtũma twĩre Ngai nĩ wega. Na nĩ tondũ nĩ tũkũrũga mwaka ũrĩa ũngĩ, Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra. Na tiga kũrĩra Jehova ng'ũũrũ, rũgama wega, wĩhande wega. Igũrũ rĩrĩ rĩnjarĩrĩrie ndehanda wega, Ngai ũyũ atarona naniĩ ndehanda wega, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete nĩ kũrabatarania njamba ikuga ũguo tiguo kana ũguo nĩguo. No nyite mũno, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo tiguo, noguo nĩguo, noguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Na ũrĩ ũmwe na ndĩrĩ ũmwe. Ĩĩ ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo nĩ ĩĩ, ca ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo nĩ ca. Ngai tondũ twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩ thengiũ nĩ tondũ mwaka ũyũ ũrorete gũthira, mwaka ũyũ ũrorete gũthenga, no nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona twagerera njũĩ-inĩ ndũrekete tũrindanio nĩcio, ona twagerera mĩaki-inĩ ndũrekete tũcinwo nĩyo. Ũguo wĩ Ngai. Kũrĩa kũritũ nĩ ũtũkuĩte kĩndayaya, hinya waku ũkonekana tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũthamaki waku nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra, kiugo gĩaku nĩ tuonete gĩgĩtũtongoria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ tũĩ nĩ manene, na tũhotithie Ngai gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũririkana, na Ngai angĩgũteithia na angĩkwarĩria ũhoro wa kũruta igongona rĩa ngatho, ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna ruo, na ndũkaigue ta ũrahĩngĩka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei twĩre Ngai nĩ wega, tũgoce Ngai, twambararie Ngai, na tũnenehie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai witũ aromũrathima na aromũririkana. Niĩ ngocete Ngai tondũ andũ aingĩ arĩa moimagarĩte nĩ makinyĩte, na arĩa mabangĩte thabarĩ ciao gũka bũrũri-inĩ nĩ makinyĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega, ona arĩa matũcereire na arĩa marabanga gũtũcerera, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ihoya rĩakwa thabarĩ cianyu ikorwo ci njega, ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tondũ kũrĩ o mekumagara, Ngai aromũhe thabarĩ njega, Ndahitha miumagarĩre yanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai amũhũthĩrie rũgendo, Ngai amũhũthĩrie ng'endo, Ngai amũhũthĩrie mĩthiĩre yanyu na miumagarĩre yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo rwaku matume kahora. DJ, tũhe rwĩmbo rwaku. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhuko wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Jumamothi mweri 31 tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Kĩrĩa ũrĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku, tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ, onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno. Nĩ watuĩka mũthĩnjĩri, ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ Nĩguo Ngai. nĩ ciũmbe iria inya, Nĩguo nĩ Mwathani. athuri arĩa 24 Nĩguo Mwathani. magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, Oh yes. makĩina rwĩmbo rwerũ Nĩguo Ngai. rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, Ĩĩ. rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, Oh yes. makiuga gũthera gũthera nĩwe. Gũthera. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday, tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano, tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikahoe ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene, tondũ Ngai ũyũ athanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya, ititikithĩtie anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Gĩthire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri Mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũrwo. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.